Bururi wa Kenya wonanirie uhoti waguo wa kuhaririria mathako ma andu matakiritie miaka 20 thutha wa mathako ma athaki matakiritie miaka 18 gutafanio hatari hingica guku bururi-ini mwaka wa 2017. Makinya mau ni mo thirikari iratanya kurumirira na gutingĩhotetekana gutari na kiharo gikinyirie ikiro cia kimabũrũri. Iharo cia mubira na mahenya na kuria mashabiki maikaraga nicio ikuhutio hanene wakio uyu mweru guku wona kuria athaki mekagira mehariririe gukihingwo. Kiharo kia Nyayo kirigiriirwo kuhingwo ciumia-ini igiri ciukite niguo kunyitwo geni mathako maria maguthamirio kuuma kiharo gia Kasarani. When you come here on Tuesday, this place will be full of contractors, and we are giving ourselves 1 month. By first week of May, second week of May, we'll be through with all the renovations and all the works to be done. So we are prepared for the event, and we would want to ask as many countries as possible. To mahenya ma athaki matakiritie miaka 20 marathondekirwo kiharo. Indi nginya mahenya ma kimabũrũri ma ngari cia safari na maria makaje kiharo-ini gia Kasarani na merigiriirwo gukagucĩria mashabiki mirioni 70 thĩ yothe magitatirio cama wa mahenya ma ngari kugerera TV. Thirikari igithiaga na mibango ino ni ihuritwo njeki thutha wa ikundi kimwe kuuma Ngeretha gwikinyia kiharo-ini gia Kasarani niguo guthurima wagiririku wa athaki a Ngeretha gugathakira kiharo-ini giki. Technical delegates from Britain. You remember the last time when we are hosting the under 18, British didn't compete, but this time before the event they are here and they are very happy. We have taken them through the venues, the training venue at the university, the warm-up venue here at Kasarani, and also the track, and they are very happy with what they have seen. Mwaka wa 2017 mabũrũri ma Ngeretha, USA na Australia matianyitirite mathako-ini ma athaki matakiritie miaka 18 magitetia Kenya kuoga ugitiri wa kuhingana. Ngiribotera Unaro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.